Asante sana. Twambagire na ithagumia undu umwe twaigire ni ati tukiuka tuthome ithagumia tuinuke ni sawa no tutigoka twike kibindi na twage guthoma kiugo kia Ngai. Afilipi 3:7 no riri maundu mothe maria ndatuaga ati ni mabata riu ndimonaga me matugu ni undu wa Kristo Mothe. no riri maundu maria mothe maria ndatuaga ati ni mabata riu ndimonaga me matugu ni undu wa Kristo. Afilipi 3:7 ndona kairetu gatire kanyua kenyamo gike gatiragithire kuria safari rari riu gatiramenya kuria kare karakuagwo ni nduthi riu kanyitiriirwo ni muiretu guturaga nyuaga manga no nako gatire kanyua koguo karathie ta ithanji karagwa na guku kakagwa na guku kakagwa na guku kakagwa na guku riu maundu maria twatuaga mari mabata riu tumonaga mario mato ni undu wa Kristo. Ageni itu muthenya wa muthi twina wakiri Edward Muriu. Wakiri, karibu sana ugeithie eroreria kimuri. Thengi muno Njenga mwena wa ihura ndi uru akwa kamwe gaka wa benya bendi murende githi kuma kure Gatanga kure ndeima ku kiroko na wera yeku yukenda na twana twayo no tu ithu tukoria macani tugakuria kahua ni mo turanywa nigetha riu tucokie mwiri hinya na tuge na kurugari koguo amukira Ngai cia andu a Gatanga. Asante sana. Ndathekire Njenga tutana geithio ni wakiri Njenga Mwangi kuria mwena wa gutagwo Magina ka gutagwo Kinari. Harare na bunda irekirtwo mubuto na cardigan ero ati hwera iku ati ona bunda ne bati kuheo matharaita magwegita. Karibu sana wakiri Njenga Mwangi thĩinĩ wa tabarĩto yake. Thengi muno njamba ya wĩra ngeithie erori kĩbindi gĩkĩ gĩa Kĩmũrĩ na ngiuge bũrũri nĩ ũrathiĩ wega na nĩ tũrĩ na hope atĩ nĩ ũkwagĩra makĩria tondũ twagĩrĩirwo kwenderia andũ aitũ hope nĩguo mwĩhoko tikũmereria guoya na ona gwakĩgĩa kahũa gaka-rĩ no wakĩigua kũrĩa Muriu umĩte na nĩ ondĩka mũgũnda kũu ũguo wĩtagwo Gatanga kana twĩna macani no kĩndũ kĩramakirie mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ Kenya tũnyuaga macani only 5% ya macani marĩa mothe makoragio gũkũ Kenya. Ũngĩkorwo nĩ tũkwenda mũrĩmi wa macani tũmuongerere hinya-rĩ nĩ twencourage andũ aitũ manyue cai mũno. Koguo rĩu ngwenda twĩthiĩ harĩa hetagwo Toro-rĩ rĩrĩa nyonaga andũ makĩenderio tũmaĩ na thonda-rĩ hagakorwo hena andũ maratwenderia gacai na kĩbũyũ nĩguo tũkorwo nĩ buy Kenya build Kenya. Na andũ aitũ menderee tu kwĩgita na ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 tondũ o kũrakia tũkaigua he mũndũ witũ ũmwe wathiĩ tũkaigua harĩ ũngĩ wathiĩ koguo andũ mamenye gwĩkĩra mask na gwĩkĩra mask nĩ gekĩrwo ũndũ nĩgũkorwo hingĩte iniũrũ na kanua tũgĩe social distance na twĩke maũndũ marĩa mothe ministry ya health ĩrauga twĩke. Ũguo noguo tũngĩkinga na COVID na tondũ vaccination itironekana raithi-rĩ twĩna mĩaka ĩngĩ kadhaa tũgũthiĩ tũtarĩ twatuĩka ithuothe fully vaccinated na koguo kinga ĩrĩa njega mũno mũno nĩ kwĩmenyerera. Asante na karibuni sana. Asante. Wa mbere nĩ tũcokagia ngatho atĩ rĩrĩa twamũcaria nĩ mwĩtĩkagĩra gũka tũkorwo tũkĩaranĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũcokia ngatho mũno mũthenya wa rũciũ nĩguo cira kũrĩa Court of Appeal ũgakĩanjĩrĩria ũgĩthikĩrĩrio ndio meciria maku na nĩ ngũrikana wakiri Muriu nĩ watwĩrire nĩ wĩra wa gũthambia ngũkũ magũrũ andũ acio mararuta ũgũkorwo atĩ nĩ maracoka meciria maku mũthenya wa rũciũ ũkĩanjĩrĩrio hana atĩ. O tũrĩa gwakĩbangĩtwo kuma harĩa kĩambĩrĩria cira ũkambĩkwo rũciũ nĩ ũrakĩonire he mahoya maho marahoetwo
nĩ andũ metagwo Third Way Alliance nĩgetha marehe ũira wa maũndũ marĩa marĩrwo kũrĩa mbunge na ripoti ciaheanirwo cia mbunge makĩria iria ciagwetete maũndũ ma kũmenereria BBI na kuga hihi ndĩrũmĩrĩre katiba ĩrĩa yagĩrĩire na hau no nyende gũkwĩra na nĩguo ndakwĩra kĩambere gĩkwĩra korwo hihi nĩ niĩ ndaheo kamwe kau hihi advice kana he woni wakwa andũ arĩa maratikana BBI ingĩamerire ũguo mwerwo ĩtĩkĩrai cokai harĩa bara nginyo mwamba mwĩyũrie hamwe atĩrĩre makinya tondũ ona cira wambĩrĩria rũciũ nĩ mũgakĩwĩigua na ngwĩciria tũgakorwo nginya twĩna wĩ TV-inĩ na radio-inĩ ona matugo acio mahetwo metagwo matanya o toguo ũrakĩonire no matanya matanyĩte tondũ ririkana BBI no yaroragĩrĩrio mũno nĩgetha ĩhote kũhũthĩrwo ithurano cia 2022 ndakwĩrire ndĩ ta wakirire mũtongoria atĩ gũtirĩ katiba watho ugĩte gũtirĩ ũndũ wa katiba ũngĩcenjia ũhũthĩrwo mwaka ũcio wa gĩthurano angĩkorwo ũndũ ũcio wahanĩka mwaka ũcio wa gĩthurano ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona BBI ĩgatuĩka nĩ njega ririkana tũgakorwo twĩ mweri wa August no ririkana twĩka ithurano mweri 15 the first Tuesday the second Tuesday ya August 2022 kwoguo already mwaka nĩ wakothirĩte maybe hiyo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ ũndũ wa hihi ona atongoria bũrũri-inĩ gũkorwo othe mararorereria kuona atĩ mena mwĩhoko ti mũte na mwĩhoko atĩ watho nĩ ũkũrũmĩrĩrwo na cira wa mwega ũcio ta wa mũru nĩ court of appeal nĩgetha agĩe na kĩhoto no ĩndĩ ũguo ngũgwetete horo wa harĩa cira ũcio wa BBI ũrongoreirio ririkana hena kĩndũ gĩtagwo court of appeal kana kĩndũ gĩtagwo Supreme Court na Supreme Court nĩ kuga atĩ arĩa hihi matakĩrwo maiganĩire nĩ magathiĩ hau hangĩ igũrũ hanini ũguo nĩguo ndakwĩrire ngĩkwĩra Njenga ona cira ũcio nĩ gũthiĩ nginya ona ũrĩa ndĩraigua ũgĩtuĩka wahota gũthiĩ gũtwarwo nginya kĩndũ gĩtagwo the Court of East Africa kuna kwĩcirwo ume hau ũthiĩ kũrĩa gĩtagwo International Court of Arbitration na kũgwĩcirwo oha mĩaka mũgwanja angĩkorwo nĩ gũcirwo wĩ wothe na igũrũ ndakũrĩ harĩa kĩambĩrĩria korwo nĩ niĩ ndoragio maũndũ marĩa merirwo matekĩte mangĩacokire mbara nginyo meke maũndũ macio nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wakiri ngarana no igua ngarana reke ngwĩre atĩrĩrĩ ndona twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩenderia andũ aitũ mwĩhoko ti guoya BBI kuma kĩhumo kĩayo yarĩ ya gũteithia bũrũri ũyũ yarĩ ya strengthen devolution kweheria siasa iria itumaga o mĩaka ĩtano yathira gũgakorwo kwĩna ngũĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ndakwĩrire atĩ World Bank survey yao yonanirie atĩ Kenya tũteaga 380 billion harĩ o mĩaka ĩtano nĩ tondũ wa ngũĩ cia ithurano ngĩcoka ngĩkwĩra haha atĩ BBI yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgeria kũrectify nyamũ twĩtaga historical injustices na tondũ ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ciaragia ũhoro wa historical injustices ndakwĩrire gũtirĩ mũndũ kwĩ historical injustice nene gũkĩra yakĩrĩ wa Mũgĩkũyũ angĩkorwo thome ibuku rĩtagwo The Britain's Gulag thome ibuku rĩtagwo The Histories of the Hanged thome ibuku rĩa mũndũ wĩtagwo Dr. SLB Liki rĩtagwo Southern Kikuyus before 1903 mũthũngũ oka gũkwambĩrĩria gĩtũtunya mĩgũnda itũ ĩka milioni 6 iria ciacokirio nĩ gwoka kĩndũ gĩetagwo wĩyathi na gũgĩũka kĩndũ gĩetagwo Settlements Fund Trustee twacokeirio nĩ 1.2 million koguo twĩ he milioni 4 gaturumo 8 citarĩ ciacokerio Mũgĩkũyũ gwĩcoka ngĩkwĩra atĩ by 1956 rĩ history twĩraga atĩ rũrĩrĩ ruothe rwa Gĩkũyũ rwarĩ njera arĩa matarĩ prison arĩa matarĩ detention barĩ icagi-inĩ iria cietagwo colonial villages ciakoragwo cithiũrũrũkĩirio na mĩtaro na gũgekĩrwo nyambo ya mĩrangi na gwĩ thigari acũcũ maumaganagio gũthiĩ kũmatha icio nĩ historical injustices iria ingĩ ciacokire cigĩcokerio nĩ mũndũ wetagwo Moi tondũ ũmenye kuma hĩndĩ ya mũkoroni ona rĩrĩa kwagĩire ithurano cia mbere cia Rage Corps 1957
gutiathiagwo gutiathuranagwo na wingi wa andu Wakora nyama yetagwo gerrymandering wakora atiriri the whole of central Kenya twita Mount Kenya region yakorwo represented no mundu umwe ori oko represent kundu wetagwo southern province ire ari andu metagwo Maathai na Ikamba injustices icio ri ciacoka hindi ya Moi ri atananyarire kahua gaitu anyarire macani anyarire KCC anyarire mabaegi maitu mothe tugioka ithurano Moi niguo tuke multiparty atinirie tucunje twa bunge tunini na kundu kuria gwitagwo Kamatusa na kundu gwitagwo North Eastern Province wakora ona wingi wa andu a Mount Kenya ri tufomete makiria ma 3% ya bũrũri ũyũ ri bunge tukoragwo to represented only less than 20%. Iyo ni an injustice. Na niyo ya rectifyagwo ni BBI gutwike atiriri. Uria katiba yuite no muhaka kugie kindu gitagwo population quota. Population quota ugitariria na ugitariria ringi ni woe wingi wothe wa andu a Kenya ugayanie na icunje cia bunge iria ciho ni 290. Gikwera agire gukorwo 132,138. Ni round up buga ni 132. Ugikorwo no ujire u kihoto kiria kiho ati Lamu East ira andu ngiri 23 ina mbunge wathie Kasarani haha na no andu aitu mekuo ri MP Mase akorwo akirepresent andu ngiri 790 uthie Ruiru ara represent andu ngiri 490 uthie Thika ni ngiri 400 ungijira ati hena uma wi hau hena kana hena kihoto ni nguigua hena thina na nikio BBI yoka ekauga ni kugayanio ria kugayanitio to preserve iria ciekuo no kuria kwina wingi wa andu ri kuongererwo iti niguo Kiambu ngikira atiriri Kiambu ri ina andu 2.4 million ri makorwo na bunge 12 Kakamega ina 1.8 million ri ikorwo na bunge 12 au hena ma Naikuru ina 2.2 million people ri ikorwo na MP 11 hau hatiri na uma na hatiri na haki na nikio BBI yenda ku ya create ite icio 70 na hari ite icio 70 ndirakwira atiriri iria nyingi cioka Mount Kenya na mundu wothe ungihura BBI ri ni mundu taramenya ruo rwa andu aitu no rwa gukorwo ati no ona ina maundu mega uguo wakirire time eu etuge atiriri Kenya be gutuinie kiria gutunya karwo hau cirane rucio uthikirio nginya mweri 2 ikanate uthikirio nginya mweri 2 haya kumanagia na hau ri magicoke mathie makiandike matua mao time na August ni yo nayo Kenya be jugi atiriri na niguo my friend haha nyendagia ni atwendagiria guoya kuga augite ati macira maya magathikiririo kuma mwaka uyu ungi uroka miaka mugwanja maundu magioka mega ati natwirire nginya ati ni maguthie kinya ICC uyu ciro guthio na arbitration uyu ni ciro guthie kuma haha no guthire Supreme Court nyambe njugi atiriri majaji aya othe ri already ni moi kiria gicira-ini uyu tondu kwina ni gwake fairwo petitions ugifairwo replies ugifairwo submissions koguo na rucio no keri iria marathie ni ku highlight ni kuga ati hari ukwenda kuongerera vinga koguo ri majaji mane tugi atiriri twirwo ati judgment igoka mweri uriku I don't expect ati jaji ano maikare makiria ma wiki igiri mataheanite judgment yao tondu they are already acquainted na facts iria ciago na evidence iria yo no giugi atiriri
whether BBI nĩ gũthiĩ na mbere kana ndĩgũthiĩ na mbere tutikwaria ũhoro wayo mũno tondũ ĩtĩ nĩ matters cigĩre igoti nĩ sub judice no njuge twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa mega marĩ BBI-inĩ rĩ onokorwo ti igoti rĩgũtua onokorwo no gũcokwo kũrĩa mbunge mathondeke rĩ mena bata mũno he rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Jabai. Ngano agithio mũno wakiri Edward Muriu. Nagithika. Nĩ mũndũ wa bata mũno alisimama sana na family ya Disho Daddy Cool. Nagithika. Makauga asante. Karibu. Twero tutigũtinderera mũno ũhoro wa BBI tondu wa igoti na nĩ cira Njenga hena andũ marauga ndiũ kana ruling yahota gũgĩkwanga next week kana within mweri ũyũ ũngĩ no tũgĩtiriha wakiri kũratuĩka atĩrĩrĩ kũhũrwo kwa BBI rĩ nĩ iguoya iria cianamagwo nĩ kuga no matingĩhania ta mũndũ ta Martha Wangari wa Karua akauga niĩ na rinda katiba ndĩroiga no nĩ ũndũ wa itũmi 1 2 3 mutumia tũhendaga gĩtĩo mũno na ngũcia tũkũmeta mũthenya ũmwe atwĩre the process ĩno ĩkoretwo kuo. Number 2 nĩ atĩ ĩrahũrwo nĩ andũ arĩa marenda gwĩkĩra tutho nĩ president na ĩrahũrwo nĩ Agĩkũyũ arĩa tuoni ũrĩa gwathire thĩinĩ wa Senate atĩ ũguo mwĩciragia nĩ mwendetwo na nĩ wega tũkĩaria thĩinĩ wa national television gũkĩoneka nĩma rĩu nĩ mũrĩmenya thũ cianyu nĩa rĩa kũroka formula ya kũgaya resources thĩinĩ wa Senate. Thirĩ gũkerwo atĩrĩrĩ wakiri atĩ constituencies ta Kiambu ona nĩ kwage maũndũ maingĩ ũhoro wa kuongererwo 12 constituencies iria tũrerwo atĩ IEBC ndĩngĩongerera constituencies ingĩ tiga 290 kũringana na gatiba ya 2010. Koguo agĩkorwo tũgathiĩ gĩthurano gĩa 2010 gũtirĩ constituencies ingĩ mangĩongerera tondũ Kenya batiĩ gũkorwo ĩna icigo 290 tũkahe ũhoro ĩgiĩ formula 132 nginya kĩndũ 164 nĩ njũĩ the quarter ĩrĩa ĩho ndaithu tũkerwo Njenga kũngĩkarwo wega twahota gũgaterwo ngwĩciria na igĩrĩ na matũra matiganĩte ngeuria atĩrĩrĩ nocio wakiri ũgoka agĩkorwo president nĩ akũhurũka na nĩkĩo wonaga some of us tũkĩrigwo ehera gũgatigwo nocio ũgoka agerie gũtindĩka ũndũ ta ũyũ agĩkorwo gĩtĩ kĩo ima Gĩkũyũ-inĩ mĩaka 15 gĩathire 24 na ũngĩrora gĩgacoka ũrĩa andũ aitũ mahũrwo rĩu agĩkorwo hihi mũgĩkũyũ agacoka gĩtĩ-inĩ thutha wa mĩaka 50 rĩrwo kũrakĩrwo rĩ nocio ũgakorwo ena wendi agĩkorwo ndanatuonia wendo thĩinĩ wa Senate wakiri Muriu. No ngwĩra atĩrĩrĩ Waihũra maguta makũrũ matina rwĩmbo na kũringana na ũrĩa ona maũndũ magĩtwarithio bũrũri-inĩ marahũthĩra maguta makũrũ. Anyenda gũkwĩra atĩ twĩ kĩndũ gĩtagwo information age. Information age nĩ mahinda marĩa atĩ gũtirĩ kaũndũ kahanĩkaga thĩinĩ wa bũrũri andũ matekũmenya na hau nĩho horo rĩ tondũ formula yageria kuhũthĩrwo nĩgetha hihi kuone tarĩ he kaũndũ karathondekwo na nĩ waigua mũrata wakwa haha nĩarauga atĩ nĩgetha atĩ hihi gũkorwo hihi kwĩna political injustice cikorektwo macio nĩ maheni. Andũ nĩmahota gwĩthomera makona ũhoro wĩrĩrĩ Waihũra mwĩna Njenga ngwĩra gaka nĩ kamũtĩ gathondeketwo karirĩ kanengerwo mũndũ wĩtagwo Raila na mũndũ wĩtagwo Gideon Moi kau nĩko gathondeketwo maũndũ mangĩ ũraigua atĩ ma kĩndũ gĩtagwo constituencies rĩ nĩ gathubu ga gũikũrũkia gũikũrũkia ngima na hau nĩho na andũ nĩmahotete gwĩtaũrĩra njĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ niĩ haha thimũ yakwa o hwainĩ nĩ njĩragwo ũrĩa gwathiĩ na mbere atĩ ndaigua ng'ania aima TV-inĩ aigona ndaigua ng'ania aima kũna mathiko-inĩ aigona haha thimũ gũtirĩ itamenya ũrĩa gũthiĩ na mbere. Wa kerĩ no nyenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Gatanga gũtirĩ itũra ĩtarĩ WhatsApp group na horo nĩ hotaga gũchambwo mũno no gĩgoka nginya magathĩti-inĩ njĩraga mũndũ ũrĩa ũthoma ngathĩti ũmũthĩ akora mũtino mũnene mũno tondũ akora thutha wa ũhoro nama nĩ atĩrĩrĩ BBI
ĩ maũndũ mega yendaga kũrehe no harĩa gathumu karĩ rĩ nĩ kũraigua mũrata wakwa wĩtwo Njenga haha ndangĩkahutia na nĩ harĩa ũraigua atĩrĩrĩ atĩ hena prime minister hena deputy hena kĩndũ gĩtagwo president hena deputy president hau nĩho horo ũkoragwo tondũ wa mbere ririkana nĩgetha wĩke ũguo wenda wa mbere ũnine kĩndũ gĩtagwo opposition thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ũngĩnina opposition thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ bũrũri nĩ kũgayagaya 2010 in opposition gatiba 2010 in opposition nĩguo ndakwĩra atĩrĩ wanina opposition thĩinĩ wa bũrũri ũyũ bũrũri gũthara ũthararaga kwĩragwo atĩrĩrĩ absolute power corrupts absolutely but no ndageria gũkũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkĩaragia gatiba ĩno twĩnayo rĩ reke tuge ona ndĩgũka ona bibi nene sawa no 2010 rĩ ina opposition ina handũ igĩte kwĩna mũng'ethanĩro inayo na nĩguo nĩwonia mũndũ wĩtwo andũ a ODM nĩkĩo mĩmĩre mũrengo wao wa opposition magĩthiĩ mwena wa thirikari na nĩkĩo ona maũndũ mahana ngĩrĩke tondũ ũguo wakira kiuga tũtikwĩra kwaria maũndũ marĩa me igoti-inĩ rĩ no njuge atĩrĩ reke tũreke kahinda igoti gatue matua tuone ũrĩa gũgũthiĩ no cira wa mwega ũcirwo ta wa mũũru okay otora wakiri uga no wakiri rĩu twehere harĩ ũhoro wa cira no gwatuĩka atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrakarĩtie aregani a BBI nĩ horo wa resources gũtwarwo matũũra-inĩ Njenga tondũ ũreheria 85% ũkarehe 65% ũgatwara county-inĩ 35% ũici wothe tũngĩtara haha nawe Njenga ũiyagĩrwo national government rĩu kĩrĩa ũreheria 85 ũgatiga 65% gũkũ rũgongo akwa andũ nĩ mekũiya mathiĩ makaiyĩra county at 35% rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ wakiri Njenga atĩ kĩrĩa kĩratũma ona wone andũ matarenda itĩ icio ndaigua wakiri agwetarĩ kũrenda ũrĩa atĩ ĩrendagwo atĩ karũri nĩ niĩ ngagaya ũrĩa ngwenda na ndirĩ na mũria wakorwo nĩ mũkarejini nĩ mũkarejini wakorwo nĩ mũgĩkũ nĩ mũgĩkũ wakorwo nĩ mũjaruo nĩ mũjaruo president atarĩ na mũndũ ũramũria ciũria na agaiti ũrĩa kwenda na kare ũtirĩ arĩũkaga kauga hĩ gĩkorwo nĩ ngũmũhe vice president deputy ngũmũhe kũmũiga maĩ mũrĩ ndeto-inĩ no arĩkia gũikarĩra gĩtĩrĩ ndũĩ egwĩka ũrĩa kwenda hau nĩho hihi twerekeire wakiri Njenga kenjuge atĩrĩrĩ history rĩ ĩkoragwo very important tondũ tũtangĩmenya kũrĩa tumĩte tũtingĩmenya kũrĩa tũrathiĩ ũngĩririkana ona katiba ĩno ya 2010 ĩrĩa yarehire kĩndũ gĩtagwo devolution yarĩ na aregi na yarĩ na etĩkĩri na mũregi wayo mũno ũrĩa watongoretie theno rĩ nĩ deputy president kwaria ũhoro wa ma ndendaga ũhoro wa devolution no mũthĩ ũngĩrora BBI mũndũ ũramĩhũra mũno rĩ nĩ deputy president na no ũndũ ũmwe tondũ gwatuĩka atĩ mbeca iria nyingĩ nĩ igũtwarwo macinani na Njenga ngwĩre mũndũ no ũkorirwo wĩ gĩtumumu ũngĩkorwo nduonete ũrĩa devolution ĩteithĩtie matũũra ici constitution yo mũthĩ yugĩte minimum ya 15% rĩ na ũhoro wa ma nĩ atĩ thirikari ya Uhuru Mũigai wa Kenyatta ĩkoretwo ĩkĩneana the minimum ya ĩneanĩte in the last 5 years nĩ 29% no nĩ tondũ wa wega wake kwĩ mũndũ ũtakwenda ithiĩ nĩ tha ciake nĩ wega wake na njuge nĩ mũthuri ũciraga na kĩhoto na mwendi wa Kenya rĩu ũkauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũtige ũcio gũkorwo atĩ tũrenda ũrĩa mũndũ akwenda nĩ hikirwo katiba-inĩ gũtuĩke 65% nĩyo gũtigwo central government ũrĩa ũramĩhũra mũno rĩ na rĩu arenda gũkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩguo agokaga ndauga tũthiĩ na gũkũ arĩa marega gũthiĩ na gũkũ rĩ makahũrwo magatwarwo marima ma nyama ndwĩ nĩ gũthaithwo mũgũthaithwo ĩrĩa kwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mĩaka ĩno yothe twatongorio nĩ Moi anina economy yothe ya Mount Kenya rĩ nĩguo ũkoragwo ũkĩhoya na waria ũhoro wa mũthĩ andũ arĩa
agĩkũyũ othe arĩa marĩtongoria-inĩ ũmũthĩ marahũra BBI wikendi tũmonaga ngari igerete Karen ti ũhoro wa gũkorwo mena tha cia mũgĩkũyũ nĩ kĩrĩa mũndũ agwĩkĩra mũhuko koguo mũndũ ndangĩkorwo atĩ nĩ ahũraga devolution mbeca itigatwarwo macinani rĩu waigua ningĩ nĩ ikuongererwo iria cigũtwarwo macinani anjie kũmĩhũra o ũrĩa ndakwĩrire atĩrĩ BBI ĩraugĩte atĩrĩrĩ ona icio 35 ciathiĩ kaũntĩ-inĩ rĩ 5% ĩrĩtwarwo wodi kayo MCA nĩ ĩngĩtwarwo kũ MCA mirioni 20 ĩngĩtwarwo wodi reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũtakũbili mbeca icio tondũ wodi nyingĩ Kenya citirĩ ciona mirioni 20 mwaka icio nĩ mirioni 100 mĩaka 5 mũndũ ũngĩmĩhũra nyamũ ĩyo rĩ angĩkorwo akiuga atĩa njoke njuge ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ whichever way we go amwe itũ tũtigatiga na ndirenda ũtongoria na ndirenda ũteti no tũtigatiga kũrũĩra haki ya mũgĩkũyũ wakiri tutanaikĩria rĩ Chebukati oigĩte ndarona ũhotekeku wa gĩthurano iwe kana nĩ ũiguĩte ndeto icio rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ he thĩna gwĩ kũndũ kũrathio waihũra he maũndũ tagĩrĩirwo kũrongoreria ta kaũndũ kau wagweta Chebukati araigire ndeharĩirie gĩthurano gĩa 2022 nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na nĩ gũtirĩ gĩthurano na wakerĩ ti Chebukati wa nĩ katiba ya Kenya na nĩ njura maita maingĩ atĩ bũrũri wothe wathagwo kana ũrũmagĩrĩra watho nĩ ũthiaga na mbere mabũrũri marĩa maitũ waihũra thĩinĩ wa thĩ marĩa marũmagĩrĩra watho marĩa most developed me kĩndũ kĩmwe in common atĩ nĩ marũmagĩrĩra watho na watho wao nĩ ũtĩagwo katiba itũ yugĩte no nginya tũkorwo tũgĩka ithurano thutha wa mĩaka 5 ũcio ũngĩ ũrathiĩ kũrehe kaũndũ kau rĩ tũmetaga karoginguno ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hihi nĩ wathoma ngathĩti ũmũthĩ ya Standard rĩ ririkana ona andũ arĩa othe marĩ ũteti-inĩ rĩ metereire mũno gũthiĩ gĩthurano gĩa 2022 koguo hau nĩho gĩgũtamanĩrwo mũndũ ũraiga atĩ gĩtigo gĩthurano 2022 ona akorwo nĩ manyitete ndagĩka ĩno nĩ mekumanwo no ona nginya mũndũ wĩtagwo andũ a Raila nĩ moiga gĩthurano gĩtigakĩre ona ndagĩka ona ĩmwe ona makanitha nĩ moiga atĩ gĩthurano gĩtiganakĩre ndagĩka ona ĩmwe kũhe mĩario ĩngĩ tũrarongoria ĩtarĩ mĩega na katiba itũ nĩ very clear hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩkwo ithurano na kwa hihi mũndũ angĩkorwo hihi ndeharĩirie rĩ nĩwe tweharĩirie no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ a kĩrĩma na Kenya yothe ĩharĩirie mũno kũhũra kura the second Tuesday of August 2022 wakiri ucio nĩwe ũhetwo gĩgatiba kwanĩrĩra gĩthurano na circumstances iratuĩka ti ũndũ mũnene ona gĩa 2013 gwĩciria gwathirwo ona twaheirwo gĩthurano gĩa 2013 nĩ gatiba nĩ igoti gũrikana cira watwarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Harũni Mwao tũgĩtindĩkĩrwo gĩthurano ona kwĩna andũ marauga hihi ona term ya president by igua gweta the 2nd of August ndĩgakorwo ikinyĩtie mĩaka 5 ya gatiba harĩa ngenao Njenga wakiri Njenga marauga atĩrĩrĩ mbunge ĩgĩtĩ-inĩ tondũ wa tha cia Ngai cia president tondũ atĩ nĩahetwo ũhoti nĩ maraga kũmĩingata na gwatuĩka atĩ mangĩthiĩ na mbere na kũmũrambĩria kanua no amĩingate no aingate Senate na no aingate National Assembly no maraga ndoigĩte ũhoro wĩgiĩ county government atĩ mekore megĩthuurĩrio atĩ megũkinyia mũico tondũ wa kwenda gwake no ena order ya kũingata mbunge nĩ kuga atĩ ũguo wakiri reke njuge atĩrĩrĩ advisory opinion ĩyo yaheanĩirwo nĩ maraga president abunje mbunge rĩ and in his great wisdom agĩthondeka ndakũmĩbunja na noho kũigua andũ angĩ makiuga atĩ nĩ ararega kũrũmĩrĩra watho wa igoti ũmũthĩ ndakwĩra Njenga president angĩũkĩra ũmũthĩ uge nĩ abunja mbunge
ithurano icio tureciria uhoro wacio titingĩkorwo ciĩkuo tondu twambe turirikane ati cira-inĩ ũyũ wa BBI igoti rĩaugire ABC maforire short ya kũmĩta an illegal entity maugire it's not fully constituted yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna commissioners atano ĩna atatũ na rĩu hena process ĩrĩa ya gũthura commissioners angĩ selection committee nĩ yetirwo andũ nĩ makĩte kĩrĩa nĩ gwĩkĩtwo short listing rĩu nĩ interview cirorete arĩa mangĩthurwo matanatuĩka commissioners ũmenye no mũhaka mavetwo nĩ parliament nĩ National Assembly rĩu tatu atĩrĩrĩ president nĩ okĩra ũmũthĩ nauga nĩ abunja mbunge nĩ etĩkĩra advisory ya mũndũ etirwo Maraga IBC rĩ selection panel rĩ ona nĩ interview andũ na maetĩkĩrwo no matikĩrĩ matikĩvetetwo nĩ mbunge koguo matingĩoya itĩ ciao cia as commissioners nĩ ũrona the constitutional crisis ĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ gũtirĩ commissioners igana agwĩka ithurano na IBC nĩ wehetwo hinya nĩ katiba ya gwĩkithia ithurano igoti nĩ rĩtuire atĩ it's not fully constituted na nĩ ma interview na magĩrĩirwo matanahĩtithio mavetwo nĩ mbunge na mbunge ĩyo ndĩrĩ kuo ithurano cigekithio no ĩyo nĩyo the utmost kĩndũ gĩtagwo constitutional crisis tũngĩkora bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tuge wendi wa Kenya nĩ ithurano ciĩkwo rĩrĩa ciagĩrĩirwo gwĩkwo which is ũguo watuĩka nĩ second Tuesday ya August 2022 formations nĩ nyingĩ cigũkorwo ciumĩte bwana Ndiritu na niĩ ndĩrenda kũhe andũ mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo 1963 na nĩ tuge kuma 61 rĩrĩa gwekirwo ithurano KANU ĩgĩcinda KANU ĩgĩcindwo na KANU ĩno yathondeketwo nĩ machinations cia thirikari ya Ngeretha kinya gũtũhe constitution ya 63 ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo totally unworkable to weaken the state nĩ tondũ wa benefit ya mũthũngũ formation ĩrĩa yarĩ ho yarĩ ya ndũrĩrĩ igĩrĩ iria ciarũire wĩyathi bũrũri ũyũ na tũtikahenio nĩ mũndũ tondũ history andũ arĩa makwenda kũmĩmenya nĩ makũmĩmenya ndũrĩrĩ igĩrĩ ciarũire wĩyathi wa bũrũri ũyũ marĩ Njaruo na Mũgĩkũyũ na mũndũ wetagwo Oginga Odinga akĩrega kwĩenda akiuga atĩ bũrũri ũyũ ũĩ Jomo Kenyatta nĩwe leader wa bũrũri ũyũ na akiuga tũtikwenda ũhuru mbere ya Kenyatta arekio nĩkĩo thirikari ya mbere ya 1961 ya formirwo nĩ chief minister wetagwo Ronan Ngara hau niho kĩhumo kĩa andũ a Mount Kenya gũkorwo makĩmenererio nĩ ndũrĩrĩ ingĩ nĩ ũndũ wanjĩrĩirio nĩ mũthũngũ makĩrwo tũkabira tũu tũnini rĩ mwatonya haha mũgũtũra mũdominatĩtwo nĩ Gĩkũyũ na niĩ ndirakĩona ũru wa ũguo tondũ ngwĩre democracy yugaga nĩ about numbers tũrona by the time tũgũthiĩ ithurano cia 2022 ahũri a kura Mount Kenya tũgũkorwo twĩ 10.2 million people ũmũthĩ twĩ 8.5 rũĩ rũrĩa rũnene rũtirĩ waitĩrĩra maĩ karũĩ karĩa kanini bũrũri wĩtagwo United Kingdom ndakwĩrire wĩ ndũrĩrĩ inya nĩcio metagwo andũ a kuma Wales, Scotland na Ireland na Ngeretha yo nyenyewe ĩyo ĩtagwo England kuma rĩrĩa ũtongoria wa the monarch weherire rĩ and it's the one of the oldest democracy in the world rĩ ndũrĩ waigua prime minister umĩte Scotland kana umĩte Ireland ĩyo nĩyo democracy njokere ũrĩa njugĩte atĩrĩrĩ
marigithathi a baba nĩ marĩ marigithathi. Ndakwĩra gũkumĩra na nĩ ngenetio mũno nĩ kuona andũ maumĩrĩte makauga aca gĩkĩ gĩtirĩ gĩtikuma gũkũ. Na mũgo wa Kabiru tũririkane ũrathi wake augire rĩrĩa mwetĩkĩria gĩthiĩ mũgaikara mĩaka na mĩaka gĩtarĩ gĩacoka na mũgũkorwo mũgiĩkĩte mũno. Tũiguĩte kwĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Iria nĩ arenda, ndĩraiguire kinya seneta wa Matangi nĩ arenda, aiguire mũrata wakwa wĩtagwo Jimmy wa Njĩgĩ nĩ arenda. Na ngacoka ngakena mũno ngiuga atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ icio ciarũire wĩyathi ũthikane kuma hĩndĩ metagwo Kabirondo Taxpayers Union. Ndũrĩrĩ icio rĩrĩa cianyitana bũrũri ũyũ ũkĩgorwo wĩna thayũ na prosperity. Na no ũrore mĩaka ya between 1963 kinya kĩndũ 69, coke ũrore mĩaka ningĩ ya kuma 202 gũgakinya kĩndũ 205 hau ũguo. Na rĩu nĩwonete atĩrĩrĩ, after the handshake nĩwonete stability ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo, real stability. Tuoranagia hĩndĩ ĩrĩa kwaiguaga atĩ kwĩna tear gas Monday, Tuesday na Wednesday na Friday. Twahũraga thimũ kũria Nairobi kũhana atĩa, ahũri a biacara nĩ andũ aitũ. Na njuge ndũrĩrĩ icio ingĩ, we are not in competition on anything. Tũtirũanagĩra na ũhoro wa biacara, gũtirĩ mĩgũnda tũranagia nao. Na ndũgagĩtuĩke surprise ũgĩkĩigua atĩrĩrĩ, waigua Jubilee ĩkĩenda gũkĩnyita na ODM rĩ, ona ũkĩigua atĩ kwĩna a Kikuyu president from Nyanza. A Kikuyu president from Nyanza. A Kikuyu president from Nyanza. Ile akiuga atĩrĩrĩ, ndakwĩra atĩ democracy nĩ kuga Raila Odinga no ũngetosha rĩngĩ. Ona ũmũthĩ rĩ, ndirĩ ndaigua Raila akiuga nĩ arũgamĩte. Na ũngĩririkana wega nĩ arerire Kalonzo nĩ kũbweka arabweka, we ndarĩ arauga nĩ araugamĩte. Na twarie ũhoro wa ma, andũ arĩa makoragwo mena followers aingĩ Kenya ĩno nĩ Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga. Uhuru na milioni 8, Raila arĩ na milioni 7. Twarie ũhoro wa history. Na ũmũthĩ reke ngwĩre Njenga, ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kodere warie ũru wa Uhuru, reke ngwĩre iboko iria ũngĩhũrwo. Iboko iria ũngĩhũrwo tondũ arathiire kuo aramakĩra thoko ya 10,000 stalls. Nĩ marona atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ aya manyitana rĩ, na to kwao na Gĩkũyũ kũrathiĩ na mbere nĩ bũrũri wothe. Ũronire iria gũkũ na gũkũ gwĩtagwo bũrũri wa Ikamba, rĩu ũhoro wa damu ĩrĩa ĩrakirwo na kũu nene mũno. Barabara ĩngĩ yumĩte kuma Kibwezi ĩgathiĩ ĩkanyitana na barabara ya Garissa. Uhuru arutĩte wĩra throughout the country. Na ngejuge ũhoro wa kũnyitana kwa ndũrĩrĩ icio igĩrĩ na njokere, na niĩ gũtirĩ kabira Njenga ndĩrakwĩra ingĩhũra. Mũirĩtu wakwa wa mbere rĩ, araikio nĩ Mũkalenjin. Koguo ti Kalenjin ngorwo ndĩna mbara nao. Aca. Ũngĩona kũrĩa irĩtu itu iguo maikĩtio kwa Jaruo makahikio kwa Baruya. Koguo rĩ, ti ũkabira ũngĩkorwo he mũndũ ũtarĩ ũkabira bũrũri-inĩ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ bũrũri-inĩ ũyũ atarĩ. Ona wathiĩ Mandera ũmũthĩ ũgũkora mena nduga kũu ũguo. Ũthiĩ Gĩthii ũkũmakora kuo, ũthiĩ Busia, ũthiĩ kinya Ũganda ũkũmakora mekuo. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa tũtarĩ ũkabira, tondũ gũtirĩ kũndũ tũtarĩ na nĩ twendete ndũrĩrĩ ciothe. No hoko ũhoro wa gũthurana rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ndagoke atwĩre atĩ na milioni 1.5 ya kura acoke atĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũ-negotiate nake. Nĩkĩ nĩo magĩrĩirwo gũka kũ-negotiate na ithuĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ mũrendaga twĩ haha. Njoke njuge ũhoro ũcio twerwo ũhoro wa BBI rĩrĩa yakoragwo na itĩ icio 5: President, Deputy President, Prime Minister, Deputy Prime Ministers. Katiba amendment yugĩte atĩ Prime Minister kauma from
the political party with the majority in parliament or the coalition thereof. Agikuyu nikio marenda magayanio tondu agikuyu magikara kiama kimwe tuge tuikara ithuothe Jubilee agikuyu mumiro na muembu automatically gite kia prime minister gutiri kundu kungi kingithie no twendire kunengera mundu ungi kwoguo ri ite icio cirarwirwo ati gwatuika ati ni mundu urenda kuneo kamutiri atiri no thome BBI umithome ringi na ringi ati handu igwetete mundu na hatiri handu mundu wathie gwikia kura haria buthi-ini Njenga thia wiki utiria ona mutumia waku na ona ndungihota kumenya kuria mutumia waku ikirie kura kwoguo ri tudivothi horo wa BBI no horo wa 2022 ri coalition iri ka form ri no muhaka icio and that's democracy like andu maform coalition iri cio makwenda no mundu uri agathurwe president ri ni ithuĩ tuka mucagura tugakorwo ithuĩ tumekirite weighing scales icio ciothe kwoguo ungikigwa baba akiuga tosha ri tondu ena arumiriri aingi na ndakwira no gukorwo kwina mundu wa Mount Kenya ugutwika president on behalf ya andu a Nyanza atigera hau akiri no anyita oro ucio gwiciria ati mugikuyu wa kuma Nyanza atuike president no matanyana ni mega na no nyende hi maybe ona ndaigwa ciugo cigano na no nyende gwicokia na njugire ka undu muna ni njuite maita maingi haha twikirwita information age na ndacoka ndaiga maguta makuru matinarwe matinarwimbo maundu macio uhoro wa kindu gitagwo ngayo kano cia ukabira kana utongoria wa ukabira kahinda ni gakinyu thini wa bururi uyu wa uthenge na gitumi ni giki andu kuria mashinani gataga maroria atiriri no ucio uguka guturehera uthii wa na mbere thini witu nigetha ciana citu ria cie mucie cione mawira no ucio uguka nigetha kahwaitu karia kahotomire gokire no ucio uguka atunire magoti no ucio uguka anyitirire mundu wa boda boda mutumia wa kwendia mboga nigetha akorwo ena kina neagwo nigetha hote kugeraga stoko abatie biashara ciake iyo nio ndathie kuria ground iyo nio uguo niguo andu marenda kuigua na nitwenderio muno cia ukabira kwa horo wa kabira na andu aria angi no ririkana andu kuria mashinani maroria nigetha nake twikire atia kiu kiuria na nikio ndira murata wakwa kiu kiuria utangicokia maundu ma mangi mothe muraria no andu no kumurora maremerorera ajoke njigo ndumwe ni wega tukorwo tukihe o mundu wothe kahinda na gutire na andu aria magatua matua ni andu a guthurana na ona turaiga atiriri agikorwo hihi hena andu marenda hi kurongoreria Raila kumurehe kithini wa kirima ri ni mamurehe kuria kirima already kinyitwo ni mundu witagwo WSR William Samoei Ruto deputy president no ina kirima kwa kahinda gaka na turaiga nake mundu witagwo Raila nake nioke na WSR atwira atiriri bottom up strategy kuruta andu amekuria thi amabatie na iguru handu kureha mbeca kuria iguru gutwara mbeca kuria thi netha andu itumokire turaukigwa atiriri Raila nake ri okagore gwitu kirima-ini ri aratuheki nigetha andu acio ni maigirwo kindu gitagwo ratiri-ini andu matue matua wa keri Njenga Mwangi ihura na nyona murata wakwa nirete muno horo wa history na ni njega tondu andu matoe kuria moimite ri ona kuria marorete matioi na no nyende gukuorotera ngwire 202 mugathe president Moi na wendo muingi muno tumwita professor of politics ni arongoreirie mundu uria ukuya giti giake na niwe mugathe muthenya wa muthi na hindi mugathe mathire making'ethanira mundu witagwo Moi wake niwe woire giti na tugiconora mundu witagwo Moi na hihi tondu tuthomaga na history ni wega tuthome tugi atiriri andu a Kenya haria makinyite matikwira guthurwo atongoria
andũ othe nĩ athomu nĩ marahota gũtua matua mao reke mũndũ wothe ũtoguo mũrata wakwa ha oiga mathiĩ kĩharo andũ matue matua no reke tũtige gũtuĩka he mũndũ aheo kamũtĩ nĩgetha teng'ere mbere ya andũ arĩa angĩ reke andũ a Kenya matua nĩ matuĩte na reke tũraiga atĩrĩrĩ nĩ tũkĩte kahinda gũtongoria wa Kenya mũndũ oke endie cera ciake ti oke acuhĩrĩrie ciana cia mũndũ ũrĩa ũngĩ oke atwĩre atĩrĩrĩ twakwa mĩaka 5 rĩ ũgũtuĩkĩra atĩa ciana citũ nĩ kuna mawĩra atĩrĩ wakĩrĩndie kana Njenga njũria wakĩrika tũmũrie twacoka katũikĩrie katwambe tũikĩrie hekoria ngũiguaga to nĩ njũĩ takara rehe itherũ no tũkwambe tũikĩrie nĩ njũĩ Kevin arenda tũikĩrie na tũgĩcoka no tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ici na ingĩ ndikĩru na no tũrĩũrania atĩrĩrĩ rĩrĩa tũraria ũndũ wĩgiĩ ngayũkano thĩinĩ wa bũrũri rĩ tukauga ngayũkano cia kĩũkabira rĩ tutirona mũgĩkũyũ nĩwe mũgayũkanu gũkĩra andũ arĩa angĩ othe we mwenyewe ona tũtarĩ tũrathiĩ kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ twakora mũgĩkũyũ o ũyũ nĩwe mũgayũkanu gũkĩra arĩa angĩ no mũgayũkanie ithuĩ nĩ tũrathekererwo ndagĩka ĩmwe tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie coke kaira atarĩ kũnene